Foraging for cattle feed. Foraging. You see, foraging is the closest you can get to gutuira. Foraging for feed. Yes. Back in the days, you work technology and agricultural information. Yes. They were not very profitable. Yes. It was mainly subsistence. It was actually yes. Actually, even some relatives of you, as the good-hearted ones, would donate a cow to you. Then you see, yes. Oh, you know, you keep busy. Yes, yes. And I'm telling you, those herbivores were very burdenous, if there is any such word. They were beasts of burden, literally. Produce a subsistent. In large scale. Yes. And you see, the people who grew up fast, you my all responsibility. You see, baby, better money and need it. Dogwo na nyokwari. Nyo make haragirira ng'ombe riku. Ng'ombe no yanyu. Yes. Moka mukura kureteri. Responsibility ega password down like oral literature. Oro yumaru kangirio takirira. Ito ni oral literature. Yes. Na riu responsibility ka divovo. Yes. Okona nginya riu ni urekira kobo cia thoguo. Ukaruka kienda kuharirira ki? Kuharirira ng'ombe mahuti. At first you would do it together with your father or your mother. Oriento. Oheo kindu gitagwo industrial orientation and attachment. Waheo internship. Okonio riu kiria ng'ombe riaga na kiria tariaga, and how to avoid the dreaded the Isaka frog. Kegere Kora keo gwatuika ng'ombe kameria ta capsules ri yahuruka hwa yucio ndingirara. Yes. Riu ugakiorientwo uri avoid atumaruta turi maundu tatu. Yes. And it used to look at fun at first. Ukiambia. Yes. Niwe na karuhio thoguo ni inoro yake ni akunoreire ruhio akwa tuthie ki tuthie kianda. Yes. Na okuaga gakonia gaku agwikua mahuti na niwakimenyete thoguo athi kianda ri rufuti ruru wekiraga ri atwira rehera ng'ombe mahuti ri na tutunda twiri tutatu wageciria riu we wathi riu sauce ya matunda weciria riu we wikihumo. Yes. That work could become burdenous, especially during the dry spell. Ni mwaharagirira mahuti mukona pio mang'ombe anyu de nakira ona hanini. And those cows used to be loud. Na mukorio ni mutwireire ng'ombe mwatwira ki? Ni tumutwireire thaa cigana? Thaa thita-ini hau. Ino ni ng'ombe irite ino no kai hocukire. You see ng'ombe cia rwongo especially rwa itu kwanyu ni wakire mahuti. Rwongo rwa itu ni kwaga mahuti. Ng'ombe ikania ikagia kihoe. Ni ng'ombe cia Highlands oigua na muno cieka uguo recognize mundu in authority kana mundu ya amenya. Yes. Chito ya nagia ma
Ona nä mwana gitu andå acio nä marekagä ng'ombe må no na maitå gu agäkinya hwainä rä Yes. akorio ä wa macä kaä mwagä tindia ng'ombe na ng'aragu ng'ombe ä yo ndä ania wena njire okorwo icio ithatå na ciothe nä igä ire ihoe mbåi nacio muciĩ wanagenaga mahiũ guo nĩ wamenyaga they are very lazy people or they have very scarce resources. Hĩndĩ ĩyo mũthiũrũrũkĩte mũgũnda gũtirĩ handũ mũtahutĩtie. You see, ta rĩu rũgongo rwa gwitũ rĩ, the shambas are not that big. You don't find someone with 5 acres unless you are an only child to your grandfather. Which is highly unlikely. Very rare than rare, seldom to say the least. Wakora mwena kaeka gathiĩte ka strip. Kuma rũgongo Yes. mũgaikũrũka rũĩ. Na nĩ ona agricultural experts rĩ nĩ makwĩraga fodder for livestock nĩ twaranaga na acreage. Yes. Nĩ makwĩraga ng'ombe ĩmwe rĩ, those people who do paddocks, I don't, they are called paddocks or they are called yes, they will tell you ng'ombe ĩmwe rĩ zero grazing ĩrĩa kana ya kũrekereria rĩ yenda handũ haigana ona, but never mind yanyu rĩ ũramĩrekereria kahũa-inĩ gwĩ kahũa gwĩ mĩkondo nokuo kwĩ mboco nokuo mũthecagĩrĩria mbembe. There's too much in that farm. You cannot let the cow down. You have to go there and become the cow. Yo nĩ eterere harĩrwo. Ndĩrakwĩra mwathaithanaga mũgathaithana mwakinya handũ rĩu mũkanjia kũgũra thara na thara watua ũrũgamĩirwo nĩ mwene kinyia hau coka ũũ ambatĩrĩra haha wakinya harĩa ũinũke. Yes. Na ti mĩciĩ mĩingĩ ya boda kũgũrĩra ng'ombe thara. Ti mĩingĩ. So you would dare the government and go to government reserve lands kũharĩrĩra kĩ? Kũharĩrĩra mahuti. Kũrĩa gwakĩrĩ mĩtitũ mũteng'ania na cia game. Yes. Mũndira rĩu we mũteng'ania na thirikari ng'ombe hũne. Moja ũngĩonia andũ manjia gũtuĩra ngĩrĩrĩba-inĩ cia njũĩ nĩ wamenya mĩgũnda nĩ mĩũmũ. Yes. Kana barabara-inĩ. Yes. Ũcoke ũrehe ikũnia thoguo arĩkia kũgũrũ ũguo arange hitira rĩkinye kuo takwĩre maya nĩ mahuti coka okũ o kĩanda kĩu ikũnia rĩ ndĩrenda rĩa gũithio thĩ nĩ he ũndũ mahuti ma ng'ombe makindĩragwo ikũnia rĩkana kamũbira rĩka bounce ta Tene kwanja mũngĩgwĩkire nĩ nyũkwa atĩ mwagire mahuti mwaĩra tondũ nĩ inyuĩ mwathaga mũciĩ ũcio mwatua mĩramba ĩrĩ mĩramba ĩrarorete kũgĩa kĩrĩa marigũ prerogative ya mũramba yakwa ya thoguo rĩrĩa araigua na hangover ena hangover sandi rĩ tondũ nĩ arahĩndire hwaĩ-rĩ nĩguo agacirengagĩra mũramba. Yes. Mahinda maya mangĩ teremuka huko na nĩ kwĩragwo mũramba is neither here nor there. You know, even the people who are experts in agriculture kina Mali Saimo nĩ ũkũra irio nyũmũ nĩcio cihũnagia ng'ombe na nĩcio important. Although ici the green ones rĩ they are basically thumu icio ng'ombe raraga waragira wĩtima ũgatua igoka kahũa-inĩ benji-inĩ gũkũ gũgathera guothe ũgatiga nginya nĩ ta tĩri ũrekĩra ikũnia na bado na meni yanyu ndĩngĩkira. And the cow will still give you at least on the very most 3 cups of milk 15 ithatũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mbara ũmĩoherere nginya hakuhĩ ũmĩohe nginya kĩana ona nĩ wakinya rĩu ũkanjia kũreason rĩu economically. Yes. Ũkehũria rĩu mũtheri rĩu ng'ombe nĩ ici nĩ ng'ombe cia andũ aigaga haha 15 ithatũ. These are useless happy joke tũrutithio wĩra wa kĩũrago gũkũ. Yes.
icio na cingĩendio ciĩ nyama tũngĩtoga gũkĩra ũrĩa tũngĩtongio nĩ iria njire haha nĩkĩ akuaga gacimoro no tondũ nĩenda gwake gũtuĩkage kwĩ ng'ombe rĩ. Yes. Aikarĩte ũguo akaigua kwanja mwathiaga gũcerera makacini manyu marĩa kũu Ruro no nĩ marahũkĩte kĩmondo ũgakora nĩ mandĩkĩirwo gĩthũ gĩa kũmarorera ng'ombe. There's a subtribe of the Luya called the Kisu. The Kisu nĩo twetaga gĩthũ na rũgongo nĩ mokaga mũno wĩra wa moko mationagio. Yes. Ono mũthĩ ũkarigwo atĩ inyuĩ kaĩ inyuĩ matigari ma ciana cia Isiraeli wĩra wacio warĩ wa kũrenga nyeki na maturubarĩ wanja rĩu wamakaga ũgathiĩ gwakora rĩu kwa relatives yanyu acio matirastrago ona matirĩ mara exhaust mũgũnda wao. Actually they have even paddocked their land harĩa mambĩte makareserve hamere mahuti magatua gũkũ kũngĩ wanyu mũtingĩhota gũcluster mũgũnda gĩthemba kĩu na no wanjagia gũkuania tũ beef twa family tondũ nĩ iguaga guka we na guka wanyu tondũ marĩ brothers ũkaigua guka wao rĩ nĩ ahahamire mũgũnda nĩkĩo mwaga mahuti. I will tell you, some of us ũngĩheria mĩaka ya gũtuĩra rĩ harĩ ĩrĩa wĩna wĩ 40 rĩ probably ũikarĩte 14 16 yarĩ ya gũtuĩra just a teenager 16 yarĩ ngurumo because it was almost a whole day affair. Ngomenya ng'ombe ndĩahũnaga mũrigo ũyũ ndũngĩhonirie ng'ombe na mũrigo ũmwe kwanja cia igĩrĩ at that age. Ũtuĩre ng'ombe no kũmĩtuĩra mahuti ma kũrĩa kiugũ kĩrĩa nĩ kĩrabatara mahuti ma gũkomera na kũhũra thumu na ũcoke ũtahe maĩ. It was labor, it was somewhere near slavery. Ona ndũngĩonire time ya gũthaka. The only thing those cows could grow is horns. Nĩkĩo ciarĩ mbara onacio. Ĩthake na 46.